amwe ma maria tukuharirie mohoro matura ini Kiragai toti ya goma Siana sito itura imadhaba gili ya kirazi Ona siya waika anyua Kaito kana makomi ya kaburi siya waika nyete Thirikari gwathana irabu ciothe ihingwo mwena wa Kabatini kauntini ya Naikuru kumana na ikuo cia andu ikumi thutha wao kunywa njohi ya thumu. Atongoria atatu kuma Mount Kenya kuga matikubunja ciama ciao cia kiuteti niguo manyitane na kiama kingi indi magwikirira kunyitithania muingi wa gicigo giki. Na aharĩria kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kuga no andũ ngiri ĩmwe na arĩa mathecetwo njanjo ya COVID-19 magĩtĩkĩrio kũnyita itemi.